Riuma igongona ria mitha rĩrĩa rĩrehire hamwe a Kristiano a kanitha wa Gatoreki kuma mĩena ngũrani ya Bururi. O kanitha ũkĩte na mavandĩko ma ndũmĩrĩri ya thayu. Hĩndĩ oro ĩyo igongona rĩu nĩ rĩhũthũkire kũrugũria kĩmera kĩa mĩthenya 40 kĩa mahoya na wĩnyerekia mbere ya thigũkũ ya Easter ya gũkua na kũriũka kwa Yesu. Kĩmera kĩa wĩnyerekia gĩkũmithĩtio mũno nĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki. Nacio nyĩmbo cia kũgoca, gũcokia ngatho oro hamwe na kũhoya hinya ciainwo kũinwo. Mareveta matinariganĩra. Mwena wa ũregani ũkũrũgamĩrĩirwo igongona-inĩ rĩu nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Agnes Zani, ũrĩa ũririe Kenya mahoere kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC na honge ciothe iria ihutanĩtie na gĩthurano nĩguo igatabania gĩthurano gĩa kĩhoto na ũtheri. Many democracies have been able to walk and go into elections and elect their leaders successfully without any violence or any tension. And this is what we are praying for this country, and it is possible. Mũtongoria wa kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ John Cardinal Joe nake nĩ atarĩirie Kenya metheme andũ arĩa macogagĩra ngũĩ nĩguo kũrigĩrĩria haro. In this year's campaign, Lenten campaign, we wish to impress on everyone and all the people of goodwill to elect leaders of integrity who uphold ethical values. President Uhuru Kenyatta niwe ũtirihire igongona rĩu akiuga atĩ thũ nene ya bũrũri nĩ ũteti ũtarĩ na kĩharĩro na ũkavira. It is a time for all of us to reflect on both the challenges as well as the opportunities of this blessed land of ours, and for all of us together to strive for integrity in our leaders, but also in ourselves as citizens. Oho nĩ oririe atongoria monanie ngerekano njega na njĩra ya kũhingia maũndũ marĩa magwetaga, akiuga we nĩ agũtongoria kũmonia njĩra. Ihoya ta rĩu rĩa kũhĩmbĩria thayũ nĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũmwo kũrĩ a Kenya kuma mĩena ngũrani ya bũrũri makĩhoyo magacĩrithie thayũ mbere, hĩndĩ na thutha ya gĩthurano kĩnene. As a citizen and as president, I will practice what I preach, holding myself to a high standard of integrity, and I pray that God takes my hand and all our millions of hands to guide us forward to a higher destiny in the coming weeks, months and years. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.